Umuthi ndenda kwariria uhoro wake umuthi ndenda kwariria uhoro wa types of orgasm gwiciria guti mundu utaramenya orgasm ni kuga ati ndenda kwariria types of orgasm iria mundu akoragwo nacio kana iria mutumia akoragwo nacio ni iriku. Icio nicio ndenda kwariria muthenya wa umuthi, no itanambiriria oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura na ndimwire ati ningenaga muno ni tondu wa kunyitirira unyitaniri wanyu ni ungenagia muno na ngauga Ngai amurathime. Ndimwagite thiku imwe igiri ni njigua ndina pati yakwa njagite muthenya wa umuthi ndamunyita ugeni o haria hothe muri, o haria hothe mureroria, o haria hothe murathikiriria. Uyu ari mweri wa wendo andu ni monanie wendo piu andu ni mekane mamumunyane mamondorane matamurane o uria kwagirie ni tondu uyu ni mweri wa wendo. Na ngiuga ni mweri wa wendo ri ti kuga ati mweri wa wendo tu no February peke yake, aca wagire no ukorwo uki practice wendo each and every time, wagire no ukorwo uki practice wendo. Muthenya wa umuthi itikira gushare, like na subscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, itikira gushare, like na subscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, na witikire gushare to as many people as possible. Tiga comment haria, watiga comment ni gukena muno, na njoke ndimurikanie ndina channel igiretwo Pendo TV. Aria mendete guthikiriria ndumiriri na njira ya githweri ndina channel iretwo Pendo TV. Tengera kuria thiini wa YouTube ucarie Pendo TV, na wona wamicaria ri ni ukumiona, witikire gushare, like na subscribe. Ucoke uthie hinya o kuria gwa TikTok ndikuo muno na ngakena muno ni tondu wa unyitaniri wanyu thiini wa TikTok. Ngai amurathime muno na mwike wega. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa mithemba ya orgasm ni hindira mutumia kana mundume arakinya kileleni, hindira arauga bu akinya gacombere ni tondu wa uria araigua murio, ni tondu wa uria araigua wega. Ucio niguo undu uria ndenda kwambiriria muthenya wa umuthi. Undu wa mbere ni hari kindu gitagwo clitoral orgasm. Clitoral orgasm ni iriku? Clitoral orgasm ri ni haria wahutahutia nowe, wamithathaya wega muno, wamionga wega muno, nginya mboco yambiria gwika ati yambiria kuminja tumai, iyo niyo itagwo clitoral orgasm. Hindira wamihutahutia uguo, na tondu noe ni ikoragwo iri kindu sensitive muno thiini wa mwiri wa mutumia, noe niko ka organ karia sensitive muno thiini wa mutumia, na ndigwiciria ni kuri mutumia ungithathayo noe wega, kana hutio noe wega, kana ogwo noe wega, hurithio brush ya iguru mutumia ucio age gwita. No akorirwo we akirutirwo agikurwo murigo wothe ugikirio nyau, no ongikorwo murigo wake ndwatinirio wi wothe kana ni watigirio, ena kanyamu kau gegwitwo noe kana kaboco, kau niko gakorwo we particularly sensitive muno. Kwoguo stimulation ya mbere kana orgasm ya mbere ni ya clitoral orgasm. Ukahutahutia no ukakahutia uka make sure ni karugama ni kehanda, ni kambiria guita ni kambiria kurutumai. Mutumia angikinya hau ona akorwo hana te, mutumia no muhaka aite. Iyo niyo orgasm ya mbere. Mutumia ungimuhutahutia noe wega, umwonge mboco wega, umihure brush wega, mutumia ucio ekuga buna no muhaka akinye handu eke atia, no muhaka akinye handu aite. Ucio niguo muthemba wa mbere wa orgasm. Reke tuthi kuri muthemba wa keri wa orgasm. Muthemba wa keri wa orgasm ri ni kindu gigwitwo vaginal G-spot, na ndimwiraga uhoro wa G-spot. Andu aingi manyandikagira message makanjira tata wa Ngogoyo ni ndirathire gwika mutumia wakwa arethugumira kana arayuria mayuriri, arayuria mathugumo riri. Ndimwiraga macio matikorogo me mathugumo, ni gwita mutumia akoragwo agiita, ni climax akoragwo agikinya, na mutumia ucio no waguthambia na mai nda yothe, athambie uriri wothe na mai. Orgasm iyo ngi ndauga itagwo vaginal G-spot. Ino yukagira kuhindira mundume aingira ri, wona waingira ri ni hari kanyamu getagwo ka G-spot gakorwo kana tari gakai. Hindira mundume ahutia kanyamu kau ri niho mutumia ekaga ati, niho mutumia aitagira. Na ni kuri atumia matari mahutio
ucio G-spot kwogo maiguaga orugano kana makaigua tutata wa gogo agitariria ohoro wa G-spot no matire maga na experience ya G-spot ndakwira mundu waku angigukinyia G-spot ma wabagiria kufogotha ni tondu wa kunyua wega gutire muria ukirite wa mundu megukuhutia kanyamu kau getagwo G-spot mutumia ni aiguaga wega muno kwoguo ri iyo ya vaginal G-spot ri ni nda mundurume aigira thiini aga stimulate vagina vagina niyo etuga stimulated no ino enge ni ago stimulate no ino ri uri uraingira thiini ugeka atia uga stimulate kindu gitagwo vagina kame wona gatweka stimulated ri niguo wonaga mutumia ni amija mayorori mwe mutumia amija kindu kiana mathumo no ti mathumo nigukinya akoragwo agikinya tondu ni weka atia ni tondu ni wa muhutia kanyamu getagwo G-spot iyo ningi itagwo vaginal G-spot the moment wahutia mutumia hau mutumia ucio no muhaka augie mbu na ni wega mwi mundurume uthio thuthurie umenye haria G-spot ya mundu waku ikoragwo wona wamenya haria G-spot ya mundu waku ikoragwo ndakwira mutumia ucio egukwenda akurumie aigua aiganire niwe ni tondu experience ya G-spot ni ikoragwo ikindu kiega muno iyo enge orgasm enge itagwo blended orgasm ni riko blended orgasm ri ni riri ni combination ya indo igiri clitoral orgasm na ino ya vaginal G-spot ni wahutio noe ni wahutio G-spot ndakwira reke kwire oi muri uria ukoragwo wi hau wahutio G-spot waita wahutio noe wathathayo noe wega weka atia waita kwoguo ri uraigua murio maita maigana uraigua murio maita meri ukaigua murio wa kuhutio G-spot no kaigua murio wa kuhutio noe kwoguo ni wona macio ni maundu meri tofauti ni waigua murio wa G-spot na ni waigua murio wa gwikwate ni waigua murio wa kuhutahutio noe combination ya indo icio cieri ta imagine uria ungikorwo ukigua na githe mandu kuguruka to ukigurukire mani uria ungikorwo ukigua wega ni uria ukuigua wega so athuri maita maingi ni ndimwiraga uyu ni wira wanyu boicherio na nyumuthi muthuthurie nigetha mumenye uria mungiota gwikata uria mungiota gukenia aendwa anyu na nikiona maita maingi ringi mutumia utari wahutio G-spot ya gaita atari ahutio no ya gaita mundu ucio angiite tu aumagare na hauja athia hutio no kana ahutio G-spot aite mundu ucio ni iriria ndukamuona ringi tondu waki tondu ni agia na experience iri atari nayo na nikyo wiguaga atengania obito ni kamwana ga kureithia ngania obito ni kamwana ka makara ni tondu waki kadeno ya makara ri kadeno ya kureithia ri ni ramenya uri agiro ni wika mutumia uyu ni ramenya uri agiro ni kuhando mutumia uyu ni ramenya ni kuri kindu gitagwo G-spot ni kung'ang'ana nginya menye ari G-spot iri ni aramenya ni kuri kindu gitagwo noe na eguthatha noe nginya atigire ni ambire wika ati ni ambiria gwita tumai we nawe uture ugaga ati mutumia waku ni athire ni tondu waki athire ni tondu hari kindu agire kuri we na hari handu athie akiona kwogo ungikaigua mundu waku ni ambiria kumagara nanja ari mutumia ri ta thuthuria muno umenye niki kiratuma aumagare na ringi ungikata undu tutu no twike ati no tumugiririe kumagara ni hari kindu kingi gitagwo cervical stimulation nyungu ya mwana igatuka stimulated ni kuri atumia magi stimulate nyungu ya mwana na wigua mutumia ni akate wigua mutumia ni aita na torende mwiraga atumia matikorwo mahanaine by the way atumia ni amithemba mingi muno kuone hari uria ungistimulate nyungu yake ya mwana na wone mundu ni akate wone mundu ni akinya handu na ni aita ucio ni undu ungi ya mwisho iria ngwaririria ri etagwo nipple stimulation guti mundu to nipple ni tunyamu tututhundo ino ni nyondo ici ni nyondo tuthundo twiri tukoragwo ha tucomokaga uguo nipple ni tutwitagwo nipples guti mundu utoi nipple stimulation ni kuri atumia maitaga mahutio kindu gitagwo nipples tumithia twa nyondo ukanyita kamuthia ka nyondo mundu mena rurimi rwaku ukambiria gweka ate ukakamata weka mumunyaga kahora iyo niyo itagwo nipple stimulation ni kuri mutumia gwitaga ahutio nipple ciake wathaka na nipple ciake wega mundurume ukorwo wina tactics ya kumenya uria wagiriiro ni guthaka na nipples cia mundu waku wega kana cia mwendwa waku wega hindi wathaka na nipples ciake wega cia
agatuika stimulated mundu ucio reke ngwire okagia tunipo tukoma ta kahiga tukahana kahiga na hindira okiuguo mundu ucio ni ugwika atia ona ungingira ni guita ekaga atia ni guita aitaga koguo ri mundu ucio ri wona wa mustimulate nipples the moment waigiria muti waku thiini mundu ucio athiaga aitite na ni aiguaga wega muno koguo iyo ndagweta ni mithemba igana ndagweta mithemba ina kana itano uguo ya stimulation wa mbere ndauga ni hari kindu gitagwo atia vaginal G-spot ya keri ndauga ni hari cervical stimulation ya gatatu ndauga ni hari kindu gitagwo nipples ya kana ndauga ni hari kindu gitagwo blended combination ya igiri ya kuhutio noe na kuhutio kia kuhutio G-spot na ya gatano ndauga niyo itagwo clitoral orgasm koguo ni ithano icio ungika mutumia ni akenaga na akaigua wega muno tondu icio ciothe ni iria citumaga mutumia akinye handu etagwo gacumbiri kana akinye handu etagwo kileleni climax gacumbiri ka maundu mothe akaigua wega agakwenda wendo ukaruma na akaigua fiu ni wamukinyia haria ekwendaga gukinya gwiciria hari mundu ndariria na gukinyia ndumiriri yakwa hau muthenya wa muthe gucia giki no githomo turathi tugithomaga na ndimwiraga ona ungikorwo wina topic uria ndatwariririe ri nyandikira comment-ini kana uke inbox ni yakwa toru namba yakwa ikoragwo wi hau unjire tatu wakwa no nyende waririe undu wa no so no nginya ndikira ri ni nguona message yaku na ni ngumenya uria tukuhota guteithania reke nginya muthenya wa muthe oro ringi ndimurikani ni ni wanyu tata wa ngogoyo ndukarigane ni gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel yakwa undu ungi wiki atiriri wona waingira thini wa channel yakwa ri witikire gushare kuri andu aingi ndikone video uri wiki yagia sama muno ri share kuri andu aingi o uria ungihota ucoke utengere kuria thini wa YouTube usearch Pendo TV witikire gushare kuleki na gusubscribe iyo ni iria ndehaga maundu na njira ya githweri na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima reke nginya muthenya wa muthe oro ringi ni ndimwendete muge na hwaini mwega shalom shalom shalom.